ari ni wega kuhia gukorwo ari kuhia kwa kindu kihiu itha ni mwaki ni mai kana ki mwana wothe angehia ni gutire kindu kiria na gitumi kiria gituma twitigire kuhia ni tondu one kuringana na service area ria ahia ri ni ekurus mai maingi muno na ngothi ino wona tugithaka nayo ngothi ino ni rutaga wira munene muno na munene muno especially wa ku prevent infection so actaga like the physical barrier so mundu hite no ahingurira bacteria no cingire mwiri ucio na mundu hite riu ni egute mai ni matuika very dehydrated wi muciari ndwagirirwo ni gwika atia kana atia wagirirwo ni gutwara mwana ucio thibitari ndukamwikira ndiu ni kuri ng'ano cia marimu ikoragwo atekirwo anga sitawati twikiraga mwana mutu igwe na tukamwikira we karia kego gakora kana akihofa kia mutu kakuita muturi okuvagitwa ukaruga cabaci next week ri au kuite haha guoko twekagitwa na twa tukiguci ugakora kombereiru mutu haha na nducinaga kiria thiko ici mugwi wa kibiriti tugacina kibiriti kiri kigima ona karafuta karaka haria mbere igatigutiga kari kairu tugaga kuruga uguo na kahiu tukaigirira hau kana no kahonaga no ni gakihona ruo ruingi na nitugagia nginya kwa gutura mai macio nigetha itige kiria mutu ukingire wega maundu macio mothe no mega twika ti mega ona hanini no ni ngai ututuragia tondu no ngikora ni thĩ guria twagikurire ri maundu maingi ni ngai but idea riri gutire kindu gwatita kuhia angĩkorwo mwana ahĩa nĩ maĩ kana ahĩa nĩ mwaki kĩndũ kĩa mwana wagĩrĩirwo gwĩkwo rĩ kĩa mbere rĩ okorwo nĩ mwaki nĩ ohwo na mũrĩngĩti ũngĩoha na mũrĩngĩti no hiane to kũmũgaragaria nĩ wanina mwaki ũyũ ũrahĩa nĩ ũcio nĩ mwaki wa kũmunda kĩrĩrĩmbĩ mwana angĩmunda kĩrĩrĩmbĩ angĩkorwo nĩ kũhĩahĩa nĩ kĩndũ ta rĩngĩ maĩ rĩ wambe ũrute nguo to nguo icio nĩ cigaga ũrugarĩ na wona cianjia kũiga ũrugarĩ rĩ ngothi ĩno nĩ kũhĩa then kuma hau kũruta nguo atĩa no ũcitarũre ni tarorania na mwana ikiamburaga mwana kungihoteka citarure akorwo to nginya ucirute wega mwana uyu akorwo ngothi iyo ndirahutio ni kindu tondu hari wona tondu thina na ndukambe gutura mai mau blisters icio ri rimwe ni yaktaga ta barrier ya infection ona rimwe ni he two schools of thought ni kuri andu metikitie blister icio iturikio no ni kuri andu metikitie tani ate blister icio ri kaingi tigana nacio tondu wona mai mau me hau ri ngothi iria i thiini no kuhonera hona na no ni irarigiriria infection kana ino iri iguru ndiraturika uguo kindu gigwitwo bacteria itirahota kuingira wega itirahota na mwana ucio ndaratera mai hau kana ki so wona kinya thibitari ri wa mbere ni turoraga ni hahia tondu angikorwo ahite ringi mwana ahite genital areas guku kwa rume ucio tumagwo kundu ta thibitari nene ta Kenyatta ucio no nginya akome thibitari gugicekwo angĩkorwo ahite portion there some mwĩrĩ ni ugayanĩtio na service area angĩkorwo ahite portion nene ri no nginya akome angĩkorwo ni portion nini na mwana one reliable tondu kĩrĩa kĩa mbere twamba twĩyũragia mwana ahĩa nĩkĩ nĩ gũcinwo ni kũrekererio kana gũtima mũrorie tondu we wi mũrigitani ri wagĩrĩirwo nĩ kũ-act ta advocate wa mwana ũcio ndũgakĩmũcokie kũu auma then tũmanĩnjaga kironda kiu na gũgĩtheria wega tugacoka riu na kĩringana na kĩhĩte kĩto nĩ kũrĩ first degree tarĩ ũthia ũgatinda Mombatha riũa-inĩ rĩ ũngĩhĩa na sunburn rĩ ĩyo ĩtagwo first degree ĩyo ndĩrĩ maũndũ maingĩ ona imwe no ruo rĩngĩ ũiguaga na hakauma tu blister ũcio ũgathira nĩ harĩ second degree burn na third degree burn ũramĩona mũndũ ũcio ahĩte hakuhĩ hĩndĩ-inĩ na icio nĩcio ũiguaga mũndũ nĩ ekĩrirwo skin graft so nĩ kũringanaga nĩ gĩthiĩte no kĩrĩa twĩkaga angĩkorwo mwana ũyũ atwarwo rĩngĩ health center level 2 level 3 hospital rĩ nĩ egũtũigua rĩngĩ atũmwo level 4 kana 5 mũndũ egũkora specialist wa ngothi na nurse na clinician arĩa maturĩinĩtwo ũhoro ũcio wa ngothi ona thibitarĩ nyingĩ ũngĩthiĩ nĩ ũiguaga kwĩna burn unit to nĩ cases cionekanaga mũno no mwana ahĩa we wĩ mũciari akorwo nĩ ũkũruta nguo rĩ mũrute ũrigitani waku wakinyia hau mũtware thibitarĩ athio no nĩ ndagĩtarĩ acekwo tondu ndagĩtarĩ no nginya eke mathabu ndagĩrĩirwo nĩ kuma hau atamenyekanĩte indo igĩrĩ one
nĩ first degree, second degree or third degree burn. Number 2, service area ya mwĩrĩ wa mwana ũcio rĩ yahĩa ĩigana atĩa. Icio igĩrĩ nĩcio tũkaidaga tũkũrora. Shesheni hakuhĩ nawe.